Hani dogo na hani maito hoye. Wei ni rugo. Eni wo kwega haro. Eni wo. Akoina mo komere wo ko. Como tara wo ko igoro. Gai. Kora mo do anga wo ko ne ko gai. Ora igoro. Borogera hanini. Toliwa. Eni wo. Ogorega. Hukaidu. Tara me ha ina gai. Hukaidu. Ibi. Toliwa. Oina gai. Mikono juu kila mtu. Fanya hivi. Einagira gai wakwa. Einagira gai wakwa. Einagira gai wakwa. Atuko hapa mode. Borogera gai wakwa. Borogera gai wakwa. Borogera gai wakwa. Atuko hapa mode. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Atuko hapa mode. Kore na mokomere no kwa. Niwega mwathani. Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene. Matuko makwa. Wambararia Ngai wakwa. Wambararia Ngai wakwa. Wambararia Ngai wakwa. Atumia moke haha. Matuko makwa. Ukaya tumia iha, ukaya tumia. Ukaya ayue. Ukayo. Okay, mwinira haha. Ngai wakwa nĩ mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene. Ideya. Ngai wakwa nĩ mũnene. Ukayo. Egwabararia Ngai wakwa. Egwabararia Ngai wakwa. Egwabararia Ngai wakwa. Ukayo. Matuko makwa. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mikono juu. Eve toinage Sayuni. Niona mikono ya juu. Egarira bimandwa. Nahote gukuosha. Ene toinage Sayuni. Etorogage Sayuni. Mikono juu. Atumia kama ina wega TV ni mwana wega. Etorogage Sayuni. Etorogage Sayuni. Mikono juu ya yeye. Tulia. Mikono juu. Celebration.
Ngoja DJ. Ngoja boya.
toguo Muigai wa Njoroge hoi nĩ mwĩtũ gũkũ nĩ ũndũ wao hero ũcio ũngĩ nĩ ũramenya wĩ gũkũ nĩ ũndũ wao rĩu kwĩ mũndũ ũkire gũkũ ndarĩ aramenya tũra celebrate mũini witũ wĩtagwo Muigai wa Njoroge mĩaka 25 ndĩrenda ndakinya 25 mwoe guoko igũrũ nĩgetha TV yone nĩguo nĩgetha andũ arĩa me mĩciĩ rĩ mamenye nĩkĩ tũreka nĩ mwanyita mĩaka 25 ũngĩona mũndũ ũtaroya ndekwendete igongona rĩrĩ gacĩrĩ ũũ ta mũrore wega tarora ũcio mũriganĩtie ndekwa araiga kana mũndũ aigara one matiri wa Jan haya mĩaka 25 mĩaka 25 mĩaka 25 andũ arĩa me mũciĩ andũ arĩa maratũrora Kameme TV bũrũri wothe mũgima gũkũ gwĩtagwo Thika Stadium na Muigai wa Njoroge nĩ wa Kiambu County na nĩkĩo tũrũrũnganĩte haha kĩharo gĩkĩ na nĩ twetereire atongoria anene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mahũre irũĩ rwega toro maratuona harĩa Ugai marathimwo Ugai atongoria itũ marathimwo aini aitũ mathaga maitũ aini aitũ tũmetereire aingĩ mũno Ugai aini marathimwo haya rĩu nawe wĩ gũkũ wewe shabiki ya Muigai nĩguo wĩrathimithie uga ndathimwo rĩu kwĩ mũndũ taiga arathimwo uga ndathimwo na tondũ nĩ mami wa Muigai akinyire gũkũ tene kwenda kĩrathimo kĩrĩa arathimire Muigai kamũira Muigai okĩte amũrathime ona ithuĩ arĩa me Kameme arĩa me gũkũ atũhingũrĩre haha na gũtwĩtanĩra igũrũ kana ti wega ũguo nĩ wega ũguo andũ mũhũre rũhĩ rwega reke athiĩ acoke maitũ toyo ithuĩ nĩ twende gũciarwo ũhana Muigai itawende gũtuĩka Muigai reke arĩkioke nĩ mũciari mwega inete ũhana mamu wa Muigai aciarĩte njamba ĩkagomithia andũ bũrũri wothe mũgima ĩgacoka kũhũrana na arĩa mendagia njohi njũru maroto mũndũ ũrenda rũciaro rwitũ rũthire tũramũkemera ũmũthĩ arotoma njohi njũru mahuti Kenya ndĩkwendio rĩngĩ akorwo Muigai wa Njoroge nĩ ũgomanĩtie andũ haha Kameme TV ĩgoka haha na Muigai wa Njoroge bũrũri ũyũ gũtikendio njohi cia ibango rĩngĩ uga nĩ twarega wona mũndũ ũtekũrega ũmenye nĩ ũkuĩte njohi ĩyo uga nĩ twarega mũtiuga wega uga nĩ twarega waje mũtumia wĩ gũka bati kũrega na irega rĩ igũrũ mũno mũtumia wothe uga nĩ twarega aya mwanake wĩ gũkũ uga nĩ twarega rĩu ndĩrenda kamũire mamu wa Muigai okĩte nĩwe ũkũhingũra kũhoya Kameme TV nĩgetha tweterere mũriũ wake nĩgetha nake amenye nĩ aciarire njamba ekũhoera andũ bũrũri wothe mũgima uga ahũrei Martin wa Janet rũhĩ rwega ũguo ndĩrĩ ya gwitũ
Ogo nä rä o gwitå ä rocio ngä matinia rä o kwao ngoja na ndarama ä yo må gä thondeke wega ndarama ä yo må thondeke wega yume wega Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya star 675#. Uthake na namba 6 cia munyaka. Kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya star 675#. Uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Hello, Tatua Foundation. We are Elroy Children's Home. Amaretwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor Njuguna. Nĩ yambĩrĩirie gĩikaro gĩkĩ gĩa ciana gĩtagwo Elroy Children's Home. Twĩna ciana 36. Tũkera Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana. Ti kawaida kũririkanwo no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo. Nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo. Na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga. Makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ, kũhe andũ hinya, koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Let's live it up and party and have cracking good fun. When it comes to entertainment, DSTV's number 1. Is everybody ready to go? We've got the zaniest characters to transport you away. The party is cracking, so why not come play? You're gonna love it. We've got so many channels and a ton of new shows, like Disney and Nickelodeon, where anything goes. So live it up with DSTV. We bring the fun. You know we're number 1. Tumeshukuru sana kwa wageni wa Lotto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelewa na watu wengine kama sisi wajane. Tumeshukuru, Mungu ambariki na amzidishe uwe upendo na kwingine mnaenda, na tumemkaribisha tena na tena na tena. Lotto Foundation, tumemshukuru. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Goko nĩ gwa Kameme TV, mũthingi wa rũrĩrĩ, ĩmwe kwa ĩmwe kuma Thika Stadium. Oya goko gwaku igũrũ guo, peperusha mikono yako hivi. Haya, watu birika mata. Wow, niona ndo
Kameme TV makejoria Martin wa Janeti watwira no raturehera maitu witu atugeithie tiga guikara thi na inyui maitu ndangituhoera tuikarite thi maheni turamukira kirathimo turugamite ai ni kunogonogire tiga Kameme TV hoi Muigai wa Njoroge hoi Muigai hoi andu ameha toko neo magathima ndamano tondu nginya muteiga hoi tororere aya maraiga aya makaga kuga ugo ne kuga atia kwina opposition guku Muigai wa Njoroge hoi mwebera Muigai hoi Muigai hoi Kameme TV hoi leke kwire akona ni ukenda mwana waku a celebratewo umuthi celebrate Muigai neguo ona ni Martin wa Janet okona ikenda go celebratewo ni celebrate Muigai nigetha ihinda rĩa kore yakinya ri ngona Muigai arugamite haha akeni celebrate neguo uguo ko wena gikoro kiega ri okona gikoro kiega ri ngemi cia kahene cigana ngemi cia kahene cigana ndirenda TV yothe ya Kameme TV muthigi wa ruriri o hamwe na Kameme FM maigue tukiugira Muigai wa Njoroge ngemi cigana ngemi cigana na mwena uri haria thutha haria me haria thutha tukwira security marore wega ngemi cigana haya data remwe igire ithatu nake maitu wa Muigai oke ha stage ni no kana oke ha jukwa-ini arehwo wega ne mutumia ucio ndona me nake atumia arungaru me haha moke ha nigetha mahingure TV ya Kameme ire rorerwo imwe kwa imwe ndo wa Muigai wa Njoroge aige mwana wake kana ni akenete era bururi wo muthitha mugima araigua atia na akaribisha andu amatokite neguo ndatara yamwe nginya ithano mukoro mwi haha 1 2 3 haya 1 asa tutingethi uguo ngemi ni cio yago guoko iguru intiguo neguo aya nio megutuonia neguo 1 2 3 imwe igere ithatu inya ithano wow hey musiari toyo wamuonire ku musiari toyo wamuonire ku Kaine mwega yatoma tumone Kaine mwega yatoma tumone musiari toyo wamuonire ku musiara Muigai wamuonire ku Kaine mwega yatoma tumone tabotige tiga gikoro ona uyu onake ni aciarirwo kada aciarirwo ni aciarirwo yarabatara ngemi tumia murangenia ndona andu makiuga TV ni mamuri athaka ati nginya ndimwe microphone muge mwitago ndikumuhe niguo ndikumuhe mwitamburukie niguo muhuthire kanya wega nitiguo amutikuria Martin wa Janet rohero wega haya siakaire tunasigana haya data ramwe yambiririe niguo imwe igere ithatu inya ithana kadua we Neinya ni pole na ndegutha no haria nguigwete roho athiete maito karibu sana ugeithia andu TV ni ugeithia mokite makiri na makiri umakaribishe ucoke warie kigo kiria ndukarie giothe to Muigai ni aroka kimwe tu ya kuigua uri okenete ucoke utuhoere tuigue wega tuthi na mbere na igongona kamuigia riu atongoria makinyite na Muigai akinyite gitiguo karibu sana maito Mwathani arogocwo. Amen. Geithia yoguo Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Nĩndamũgeithia thĩinĩ wa Kristo Jesu mũrĩega. Njĩtagwo Wanjikũ kana nyina wa Muigai
na muthenya wa mothe nĩngenete mũno nĩ tondũ wanyu inyuothe. Ngai aromũrathima. Hallelujah. Ngai aromũrathima. Nĩndakena mũno nĩ tondũ nĩndona nĩmwendete mwana wakwa, nake Ngai arotũma ona cianyu ikendwo. Amen. Ngai aromũrathima. Amen. Ngai arotũma ona inyuĩ mũthenya wanyu ũgakinya. Amen. Nĩngenete mũno gĩkeno itangĩhota gũtarĩria. Ngai aromũrathima. Rekei tũhoe. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩtuoka mbere yaku mũthamaki ũiyũrĩtwo nĩ tha. Nĩtwagũcokeria ngatho itangĩmenyeka ũrĩa itarĩ na itarĩ mũthia Mwathani. Ndakũhoya na ũndũ wa tha ciaku mũthamaki mũnene, ũtũrekere mehia maitũ na mahĩtia maitũ ma mĩthemba yothe. Nĩ ũndũ nĩtũkwĩhĩtie o maitho-inĩ maku gatũrũme ka Ngai. No nĩndagũthaitha na ũndũ wa thakame ya mũrũguo, ũtũrekere mehia macio mũthamaki mũnene. Wĩtĩkĩre ũgĩe na thayũ na ithuĩ mũthenya ũyũ mwega na wa gĩkeno tũtũũraga twetereire. Ngai tũiguĩre tha, wĩtĩkĩre ũũke gatagatĩ-inĩ gaitũ, ũtũrathime, ũtũcerere, ũtwĩke maũndũ ma tha na ma ũtugi. Ngai ndakũhoya na ũndũ wa tha ciaku, wĩtĩkĩre kũrathima mũndũ wothe wĩingĩrĩte na mũrango ũyũ, kana ũcio ũngĩ agoka gũkenerera kĩrathimo kĩa mwana ũyũ. Ndakũhoya na ũndũ wa tha ciaku ndũkanariganĩrwo nĩwe, ona rĩrĩa agakorwo hatĩka-inĩ ũyũ o mũndũ rita rĩake. Ngai ũkaririkana mũthenya wa ũmũthĩ, aya matigire maũndũ mao moke makenerere kĩrathimo kĩa mwana. Nawe Ngai wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmakinyĩria wega waku. Aya ũrĩa hoyagĩra mũigai nĩguo ndamahoera kĩrathimo gĩtarĩ na mũthia, na wĩtĩkĩre Ngai ũhingũre ndirica cia matu-inĩ. Ũrathime mũthuri wĩ haha, ũrathime mũtumia wĩ haha, mũirĩtu wĩ haha, mwana wĩ haha. Ngai ndakũhoya tondũ twĩ ndũgũ, ũndathimĩre andũ aya rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, matũũre ũthiũ-inĩ waku marĩ arathime. Ũrĩa wĩna mathĩna mũkinyĩrie wega waku, arĩa mena mũrimũ Ngai makinyĩrie tha ciaku mũthamaki mũnene. Arĩa mena maũndũ matiganĩte hingũra ndirica cia matu-inĩ. Arĩa makũrongoragia Ngai nĩũmonekagĩra. Onekera andũ aya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndamahoera kĩrathimo kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Ndaria hinya na ũhoti ũrĩa umaga harĩ we, atĩ Ngai nĩũkũrathima o mũndũ wĩ gĩikaro gĩkĩ kũringana na mathĩna na mabataro make. Ndakũhoya ũrathime bũrũri witũ, ũtũiguĩre tha, ũtũcaĩre Mwathani, tondũ Ngai we nĩwe ũtigarĩte wĩkena ithuĩ ũrĩa ũkwenda bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ithuĩ nĩtwathuranire mũthamaki mũnene, ũka rĩu Ngai nĩgetha tũteithũrane. Na weka ũguo baba witũ, tũgocage na tũtĩage rĩtwa rĩaku twĩna thayũ. Nĩtwakũhoya ũtũrathime, nĩtwakũhoya ũtũrathime, nĩtwakũhoya kĩrathimo, na nĩtwakũhoya thayũ, thayũ wa bũrũri witũ. Maũndũ ma mothe ndamagweta na ũnyinyi wa ciugo, ngĩmenya Ngai nĩũgũtambũrũka gatagatĩ-inĩ gaitũ, na ndahoya ũguo kũhĩtũkĩra Jesũ mũthamaki witũ. Amen. Maitũ ũraigua atĩa? Naigua ũrĩa amba gũtheka, ĩyo mĩtheko yumĩte na thĩinĩ. Ũcio nĩ mũndũ mũhũnu. Nĩndĩraigua ngenete mũno ona ndingĩhota gũtarĩria. Wow. Nĩreciria kũgĩa kana kagĩta mũigani. Nĩngũgĩa na tũngĩ tũingĩ tondũ ndĩna tũirĩtu nĩtũkũndehere na nĩtũndeheire anake angĩ. Hũrai maitũ witũ rũhĩ rwega. Rĩu tũrĩ arathime ũkwenda atĩa ma? Mũrĩega inyuothe. Samuge Messi. Nikimsalamia Samuge mseme Messi. Yesu. Samuge. Mi mkale pade moja Kikuyu.
Sasa ile kitu kwa maana mimi naweza ongea amani. Kia kuhudhirwo urenda kuhuthira mundu wa Janet. Ndwite murogu agutongorie. Ciana citu cia gikone moguthirira hau. Ndamuthaitha thiini-ini wa ritwa ria Ngai tondu ndiraigua wa kere gutire wira ungi. Mundu agucie murio, agucie mware, atongorie. No mutigetekere kuhuthirwo uru. Keri, niene ni ciarede wa maendeleo ya wanawake rali. Kwoguo ria nguona nguo ĩno nĩ ngũigua ngoro yakwa wega mũno. Ndĩmĩkĩraga na ngekĩra ngĩthiĩ na ndĩ. Maũndũ nĩ merĩ, mwĩtharei tondũ bũrũri ti mwega. Inyuĩ andũ anyinyi nĩ inyuĩ twerekeire rũciũ. Oye, mutuhure mutumia ucio ruhiru wega. Na nĩ ũkũigua mũndũ akiuga ndoĩ kwaria Gĩkũyũ, no ũcio nĩ mũkarĩ jini araria Gĩkũyũ kĩanyu. Na kwĩ mũndũ ũngĩrũgama hau atĩrĩrĩ, Martin unaweza niurusha niongee lugha ya taifa. Ndati Gĩkũyũ ndingĩhota kwaria wega, reke itheragia wega. Hũrei mutumia ucio ruhiru wega. Now, ndenda gwĩta my friend, mũrata wakwa haha, mũtangathi, mũmemerekia MC. Haya, hena arata a Muigai wa Njoroge. Tie gwikara thĩ, reke inde mwĩre nda tũine rĩu tũtinĩte tondũ aini ame haha, hena aini makinyĩte gũkũ, nginya Karwĩmbo Mũkũrinũ we gũkũ na nĩ mũini. Nĩ mũĩ Karwĩmbo Mũkũrinũ nĩ mũini na rwĩmbo rwake nĩ ndonire ngari 3 mũthenya wa thigũkũ, nĩguo rũratwambĩrĩria ithaa rĩrĩ. Haya, twĩna kambuni twĩnacio, kambuni ĩtagwo Fesco Africa. Fisco, okay. Fisco Africa nĩ megũka gũtwĩra kĩrĩa mekaga. Microphone yaku nĩ yagira. Fisco Africa nĩ megũka Comfort Home. Ona twĩnao haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũka gũtũmenyithia mekaga atĩa Comfort Home. Twĩna Tattoo ona nĩ megũka gũtwĩra nĩkĩ mekaga. Thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno, thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, andũ aya nĩ matũrũgamĩrĩire na makarũgamĩrĩra Muigai wa Njoroge. Na tondũ ndĩna MC mwenzangu hapa, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrasupport mũndũ gwĩtwo Muigai wa Njoroge, na tũkũmũsupport na njĩra njega mũno. Asas othe arĩa mena t-shirt, asas arĩa mokĩte gũteithĩrĩria Muigai wĩra. Mũndũ wothe wĩna t-shirt ĩno na nĩ asas, ndĩrona mũndũ to Tandi Wanyaga, arĩa mũraruta nao wĩra ũkai haha nĩgetha ndĩmwanĩrĩre. Tandi Wanyaga ũraigua ng'ima ũkĩanĩrĩrwo, andũ arĩa mũraruta wĩra nao ũkai haha, andũ arĩa mwĩna t-shirt cia kũruta wĩra ũyũ wa Muigai wa Njoroge. Atumia mũtikehere hau tondũ ũrĩa ndaria. Tafadhali tũthondekerei microphone ĩno nĩgetha tũthiĩ wega. Ũkai Tandi Wanyaga haha na andũ arĩa mũraruta nao wĩra. Mũrĩ aigana arĩa othe asas arĩa mararuta wĩra gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũmone haha. Andũ mena t-shirt ya Muigai wa Njoroge mamĩkĩrĩte ũkai haha. Ndĩrona Mũkũrinũ ũmwe ũrĩa ti wa ũrĩa ndaima wĩra ũrĩa mũkĩte nake, ũkĩmwĩre oke onake ũrĩa gakuhĩ, ũkaha gakuhĩ. Haya, ũkaha ndũke haha we nyina wa Nyokabi. Nĩ mũramuona nyina wa Nyokabi, ũka nyina wa andũ. Oh my goodness, nĩ ahũrwo rũhĩ. Eni haya. Na kwaja wewe ena ciana kamwe cigana? Ũmwe. Andona hena ũngĩ haha nĩguo.
Wera ndi mbere. Nyumui. Yaani hamuna mchezo nyinyi. Na ni arume. Hey. Veka niki mutaraugireria Martin wa Janet na bandi yake ha mekumite haha uguo. Ndenda tugireria Martin wa Janet na tumu appreciate na bandi yake niguo. Martin wira uria urutaga na bandi ino yaku. Andu aya no ni makenaga ni wira ucio. Mutarakinjokire ni mukenaga ni wira wa Martin. Kuma muthenya wa Friday agaturehera kigoco na muthenya wa muthi ndenda utayarishe koo yaku ika wapi kelele ya Martin wa Janet bado haya Thika itara dia tia ndo Thika bado Thika wapi kelele ya Martin wa Janet. Wow. Very good. Reuri. Gwenda gwita andu aria marahena t-shirt ici. Yes. Toro muigai ena zawadi. Tanyita t-shirt ino. Umitamburukie wega. Nyita hau kumania na yes. Ona t-shirt iyo. T-shirt icio ni nyingi muno guku. Cihurite guku. Na t-shirt ciraheanwo tuhu wa tuhu irocio ngi tuhu undu uria ureka ni muhuthu muno. Very simple. Yes. Uranyita skiza bronchu eno. Bronchu eno ramiona haha ena skiza emwe skiza ndungihita ustara ni nyingi ni mingi skiza ta 500 skiza ta 500 cia mwiga oge wekira niguo wekira skiza ithatu ukaheo t wekira skiza sigana ithatu ukaheo t-shirt na ndora mena bronchua neo ogwita magakuonia uria ugwikira skiza eo wekira ithatu magakunengera t-shirt na twambiriirio ni brother Mokorino na ena angi mena okore uguo thiini na murefu na nyina wa nyoka bihaha ona we thie ututeithie wira nyina wa nyoka binia horwo ruhiru wega. Haya ngwendaga atiriri mundu wa Ngai. Yes. Twamba tutambure kambuni ci haha. Yes. Moke haha toro twi Kameme TV magaithanie tu twi live na maige mekaga ate ndagika imwe kana igire very fast itharu ringire ya kinyari twike oro uguo niguo no ucio. Haya kwenda kambuni ciumagaritie muigai wa Njoroge nie njitagwo MC Kajim na kambuni ciumagaritie muigai wa Njoroge ndrenda aria mararugamirira kambuni ici makoro magiuka na moka tondu ni mokite ha kurugamirira muigai wa Njoroge na inyi mukamugiriria neguo. Yes. Tuko na Finsco Africa. Wapi kelele ya Finsco Africa? Na twina kambuni twendete muno. Wapi kelele ya Comfort Homes? Wow. Twina kambuni ege matura mothe etagwo Petans Institute. Wapi kelele ya Petans? Twina kambuni ege etagwo Tatua Tatu arugamiriri ao ne ndramenya meguku. Wapi kelele ya Tatua Tatu? Na twina kambuni ne nguonete murugamiriri munene muno wa kambuni iyo Mr. Murage all the way from Nyeri, kambuni ya Modern Furniture Pacific. Wapi kelele yao tafadhali? Na twina kambuni ĩrĩa nene muno na ĩrĩa yumagaritie muigai wa Njoroge na nĩyo maratũma skiza ciake cigathiĩ na mbere muno na cigatamba muno etagwo Skiza na Nation. Wapi kelele ya Skiza na Nation tafadhali? Haya. Arugamirĩria acio tafadhali na technician witũ please microphone tafadhali. Tukwambĩrĩrio nĩ weteri kwambĩrĩrio nĩ Finsco Africa. Finsco Africa ukaihaha. Tafadhali technician tutengeneze hizo microphone. Tumahurĩre iruhiru wega tukimathikĩrĩria na matuhe namba cia thimũ na nikimekaga. Karibuni sana. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Muriega. Hamaretwa njitagwo Anchaps. Nĩ niĩ director wa wendia na ũgũri una thoko sorry. Korea Finsco Africa twihari
netu na ndoe uri na ihinda rĩa gũthi kwambĩrĩria bundi twĩ haha tũgũteithia nĩ ũndũ wa mau na ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria harĩa hena tenti hau ya Gold Finsco Africa na nĩ ũkũheo ũhoro makĩria itũ arĩa me thĩinĩ wa tenti ĩyo na ofisi citũ ci harĩa Vishnu Industrial Park along Thika Road. Ũngĩũka hau nĩ ũgũtũkora ngoroba ya thĩ ya kerĩ na nĩ ũgũkorwo ũkĩrorwo maũndũ na njĩra ĩgwete. Mũigai atwĩrire ainyonia kwaya mĩatũ na ũnyonie kwanga ona ingĩka thũya ũkĩũka nyonia kũhũthĩra guoko gwakwa kũrĩa gũtikana tuĩke gwa kũmatha na kuo gũkũ kũmotho gũtuĩke gwa kũnyarira. Ngai agũteithie wona kĩndũ gĩkarũma moko. God bless you. Kabisa. Wapi kelele ya Finsco Africa? Twena kabuni yege muno etagwo Comfort Homes. Mehaha Comfort Homes. Na together as one. Wapi kelele ya Comfort Homes? Makofi kwao jameni. Mwathani agoshwo rĩngĩ. Ithuĩ nĩ twĩtagwo Comfort Homes na together as one. Cio nĩ kambuni igĩrĩ thĩinĩ wa ĩmwe na kĩrĩa twĩkaga basically Comfort Homes nĩ wendia wa ng'ũndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya handũ wa Roma. Nĩ tuhotete gũkorwo tũkĩendia ng'ũndũ thutha wa kĩndũ kĩa ihinda rĩa mĩaka 17 na ng'ũndũ citũ nĩ very cheap na affordable. I mean affordable ti very cheap na no one handũ ũngĩaka mũciĩ immediately na handũ ũngĩgũra ha speculation. Gĩtũmi kĩnene gĩa gũka gũkũ nĩ gũkorwo kwa mĩaka tũkoretwo twĩ biacara-inĩ Mũigai wa Njoroge nĩ akoretwo agĩtũnyitĩrĩra na njĩra nene na gũtũteithia kwendia brand itũ. Koguo ithuĩ ta Comfort Homes nĩkĩo tũkire gũkũ. Njĩtagwo Richard Kamunge nĩ ni manager wa Comfort Homes. Namba citũ cia thimũ nĩ ngũ request one of our staff oke atuhe namba yake ya thimũ nigetha mũndũ wothe ũrenda kũgũra ng'ũndũ thaa ici gũkũ hena discount tũraheana ya 5%. So koguo tuhe namba yaku ya thimũ. Namba yako ya thimũ nĩ 0721-704-289. We na nĩ ya kũgũra mũgũnda no igua we nĩ ya kũgũra kĩ mũgũnda tacokera rĩngĩ 0721-704-289. Maina tugure mũgũnda Eunice Maina tumpigie makofi tafadhali. Haya ucio ũngĩ nake aretwo kambuni ĩyo ĩngĩretwo The Tans ndigwĩciria nĩ makinyĩte arĩa mekuo nĩ Tattoo Modern aya nao mendagia itanda itĩ indo ta icio na nĩ andũ a bata mũno tũmahũre irohĩrwo wega magĩũka gũtũtarĩria ũrĩa megũtwenderia itĩ itanda kĩndũ gĩothe kĩa nyũmba gĩtagwo furniture andũ nĩ megũkwenderia. Mwathani agocwo. Bwana sifa igĩ no tucerere hau to nginya ukorwo ni kugura